Ni aikari ya matura ma Kihingo, Kinyogori, Murengeti na matura mangĩ mwena wa Limuru magiteta ni guthuka gwa barabara ya kilomita 7 iria yumite Limuru tauni nginya Kinyogori. Aikari aya maugite waki wa barabara ino wambiriirio ugicoka ukirugama undu uria weheririe guthuka kwayo riu makiumururuka kuonania marakara mao nginya wabici-ini ya mubunge wao John Kiragu. Muthenya wa Saturday mweri 10 niguo ndagwire na nduthi barabara-ini ino ndurite Gikuyu ngomete kuu koguo turehoya barabara ino ithondekwo. Niĩ thaa ici mwana wakwa wa grade 2 athoma Limuru town arakinya nyumba thaa 2 kwaura thaa 2 ngahurira andu a probox makanjira matingiambata koguo niĩ ndiretha ngucoka ngarariga ndihe ngari thiĩ Limuru njoe mwana ucio agikinya nyumba nogete ndangihota gwika homework. Ni mataririe uria guthuka gwa barabara ino gucungiriirie kuhaguka kwa ugitiri na andu makoretwo makiohio na gutharikirwo mathaini ma utuku nginya amwe ao kuragwo. Ngari citu tutigaga na guku ugoka ukihuragwo ni mikora haha tondu wa barabara kwani tuko injigani kwa bara ino ina rami kwa bara ino ina security no ngere bara ino tungira kuona ciringi 30 all the way out turahuthira ciringi 100 na mbia. Oho ni matetete ni gutharara kwa ukui na mithiire yao kurituha arimi makiremwo ni kumiria magetha mao thoko-ini. Guka kwa barabara ino ni gutumite arimi Kinyogori na Kihingo na kwa kungi marimo mathi hathara ya gutwara indo cio kura tauni tondu mendege thoko ya Limuru na ndiko makona customer no ri yathuka utingari ngitonya kundu guku. Atumia itu taru ndungituma mutumia kagera irio cia nguku tondu agikinya haria uguo ri hainjakirwo. Niĩ hingo ndiragũire na nduthi haria muthigiti ngwetwo ni nduthi nginya ndakinyire nyumba ngikora ndire na nyama ndagurite niguo ndainukire ngikora ndire na nyama tondu nona kwina nduma na niogoire na ndwamenyire na bara ndire na matawa. Ni moritie mubunge wao kuhingia ciraniro ciake hindi ya kampeni agetha giti kiria aikarire ihinda-ini riri amu waki wa barabara ino kiari kiraniro kimwe giake. Ruto akihoya kura 50-50 niguo gwatikire barabara ino tuthondekerwo na duka na goituka ni ahitukio twari maandamano mangi ni undu wa barabara ino tukirwo barabara igwikirwo rami tweterere kuma Ruto hindi aingirire nginya umuthi tutiona ona umwe twenda barabara Kiragu arie Githungu arie Kijerumani arie lugha nzuri barabara oge na minister wa land barabara tudiwe. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko.